Gwakwo gwa thibitari njeru ya Kibishoi gukinyanirio ni MCA wa Komuthai Simon Kamau akihuthira mbeca ciake cia muhuko kurumirira makaya na kiriro kia aikari gia kwaga thibitari wa muingi. Kuha thabari ndaya gwetha motungata ma urigitani ni mamwe ma mathina maria marakoragwo mamagumeire ta uria maratariria. Tondu mathia thibitari iria ciari hakuhi muno cia private na aria mathiaga na kigumori no makayaga makiuga ringi transport ya guthii na gucoka no nene na ringi ona ringi mathii kigumo na kuria kungi magakiaga ndawa na thibitari cingi nene agatuhingurira thibitari hakuhi ni turathia kundu kuraihu muno ni tondu miaka 5 arambiririe thibitari na irarika na riu ni tukite guthondekwa ni ndirokite ira na ndirathondekwa pressure. Ona kuhana oro uguo ni mahoete thirikari kumongerera arigitani makiria iguru ria aria mandikitwo ni Kamau makiuga thiini wa gicigo gia Githunguri no Kibishoi gutarari na thibitari wa muingi. Hoya riakwa kwi thirikari kana no metikire matuongerere madagitari na maturehere macini nigetha indo iria itari kuota cia sukari na ingi mirimu itiganite tutuike aguthondekwo. Akiaria hindi ya kuhingura thibitari uyu uria wambiriirie kuheana motungata kiumia-ini giki, Kamau augite thibitari uyu wakitwo na makiria ma ciringi mirioni 3 na gutariria mamwe ma moritu maria aratonganire namo ari hamwe na kwaga unyitaniri wa thirikari hari kwandika arigitani. Dispensary no ithondeketwo kuma muhuko wakwa na ngimithondeka muhuko-ini wakwa ri ti kindu ati gigithondekeka kiriki oguo na mushara wa MCA uguo kamenya atiriri no ngicokire na hau kabiacara-ini gakwa ndanithania hapa na pale nigetha ikirike. Budget yao tukianjia yari mirioni 3. Kwa ihinda ria kiumia kimwe thibitari uyu uramukira arwaru matanyihire 100 o muthenya. Na baitha icio thaa 9 ri ni gugukite patients 100. Ndimwire atiriri ithe ti ni njui kiria huthirite haha, ithe ti ni njui kiria ngurite haha, na ithe ti ni njui kiria ndirarihana. Niki ndimwire mathirikari ingienda kumurutira wira uti mundu ungigiikaga bururi. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko wa Wanjiko.